Omodi, I want to boost your spiritual immunity. Negatho strength to bear. Gokua odoria wo the way bere yaku. Uga amen. Odhamaki oyo wagai oyo ile ni kindu twetaga dynamics. You must understand them. Dynamics. Na maundu mahitharu muno. Ogiaga komenya those nuggets. No otore we munyamaru ngoro na finally ukamena Ngai. Na kongeti Ngai wagiriire gwika niwe. Ukamena Ngai toho no tiwe wagiriire gwika oguo niwe wagirwo ni gwika. Besha ni njega muno and we love money. Nimwendete besha. No kwe maundu bia citangika. Ungikwirwo ni murata kana muciari ithuothe tuke tuige bia kou mucie tuinuke. That money can't help you. Todo besha citingigira ithanduku cio nyene irehe. Itingioya mwiri cikire nguo. Itingioya mwiri cikire ithanduku. Sometimes physical presence yakwe ne fataranagia on a intercessor. You must be there. Say my amen. Amen. You must be responsible. Number 3. I don't know how I'll do this. No go take your pastor Sari rega na hidara ya kohujia kana bishop mutheni ari twiro. Theithi wa torania wa kiro ho ni ufataraga ginya strong body physical. Tondu ha hari andu mena mwiri mena I don't know gugate pastor sa kuri andu haha mena hinya muno kiroho. Spiritual giants ha hena andu hoi hena andu maguca giguru rikahinguka kiroho ine very strong no ke mwiri uyu hatiri. You must have strong healthy and good healthy. Mwati, you must be healthy. No one I don't get your makagwa. Tiroho ni mwiri weak. Ona rege motoka ina hagwa. Nere agamwana, gamwana okona moto athi uguo. Tiroho ni kuhuta, ni mwiri weak. Amwa tiroho ni arenda kiroho na hinya fio spiritually sawa. No kimwiri. Erega kuria itube o Thursday. Itube. Gogo pastor Mureithi. Mwena bishop muthena pastor sa. Fudire ya doya ginya kuria. You must eat. Okay. No kinyore no rie wega. Nigetho kora both sides. We sawa. Todo he hado hakinya gagakorwo riu ti hinya wa roho rabatarania. Riu no wa mwiri. Go to the book of Luke chapter 5 verse number 18. There comes a time where oria we bere yaku ti wa roho. There comes a time orabatara kinya kwaga gukomithia kindu orabatara okura na ihenya ne nidaga energy. Ya todo maga psychology twaliwo thini wa mutu wa mundu ni kuri hormone etagwa adrenaline. Then you are region your brain is thalamus, kind of hypothalamus. Then I encounter stress. It is like a hormone adrenaline. Na adrenaline you can out mere fight or fright. Roa kana umeri. Leo how hakilisa kwidi magabara orehana. Inone mahoya kane gukura. Head to the pastor wetagwo Joshua PP. No go wetagwo gicuru. Tukimiro ne gui tugethie fellowship. Gui ciare no rume muno na ciaumire na handu kwene. Na gangeti ndiare hinge. Riria ciokire cigitungethera nie hakwa ndethima. Ngona ndirĩ no hoti wa gukoma ngui icio ate cindwe irugame. Riu undu uria ndekire muhuthu ni gucomoka thibindi itari nini na kuhaica muti. Na waya magitugo magicira we bite you, we stop you. Riu kwa Joshua itagwo Joshua ni gathuri gakuhi uguo kari urume muingi muno. Na kukemea mbwa. Magikemea ndari handu iguru ndorete uria guguikara tondu nie hakwa ni ndaigwereke ngure. Na nikiona aria mufastaga, those who are good in fasting, don't torture your body too much. Don't torture your body. Ndugetukuye muno.
Tia kuhinga thikũ 40 na ingĩ 40 immediately. Take a break. Wehinga inya aborie mweri na nuthu hinga ingĩ. Atha icio ngĩmenyeria ũguo atĩ nora kwanja ũrehinga ũhike nĩrĩo ũkũhũhũnjĩka mũno. Nĩrĩo ũgũthũkia market. Tondũ hĩndĩ ũrahũhũnjĩka mwĩrĩ nĩ kũhũta, kĩroho nĩ ũratonga mũno. Spiritually nĩ ũreconnect mũno. No gĩgũkũ thĩ nĩ ũrorana mũno na andũ. Tondũ Biblia nĩ ugĩte wega mũno niĩ Ngai ndiroraga mothiũ ma andũ ta ũrĩa andũ a thĩ mekaga. Nginya Ngai nĩ oĩ ithuĩ andũ a thĩ tũroraga ũthiũ. Na tondũ ndũkĩndiraga na Ngai o mũthenya mostly wĩna andũ. Mostly wĩna andũ. Be good looking. Tondũ mostly you are dealing with the people. Wenda wĩra ũra-apply wabici cia andũ. Wenda kũthiĩ gũteithio ũrateithio nĩ andũ. Akorwo nĩ kũhikania ũrahikia mũndũ. Akorwo nĩ kũhika ũrahikio nĩ mũndũ. Koguo make sure kĩrĩa andũ mendaga kuona still ndũnatoja nĩgetha ũtonge spiritually mũno. You must balance. Have I taught you something? Koguo na thuri peti komo ikaraga mũkarĩa mbũri. Tigũikaraga na tũthuri ũguo tu. Tũhũre kwa atĩ athuri a priest ndi maumĩre. Andũ makona tarĩ ithua. Kana andũ moyo handũ ha home ya mateithagio. Tarĩ home ĩho ĩteithagia tũthuri tũu. Hapana. Nĩtwathi na inyuĩ handũ hakaumĩra ithuri nginya cina public opinion. Ti mahĩtia kuga Ngai akumio ũgĩkaga ũguo. Mwathani arogocwo. Nĩ kuonekaga Ngai nĩ ahonokagia itonga. Atĩrĩrĩ, mũndũ warĩ wetagwo Ethiopian eunuch. Githe ngari ĩyo ndĩarĩ yake. Ngari ĩyo abatithĩirio yarĩ yao. Yarĩ na ndereba. Mũndũ ũcio etagwo mũndũ mũhakũre kuma Ethiopia. The Ethiopian eunuch, Muhabash. Akuĩirwo gĩtĩ gĩa thutha. Arĩ gĩtonga. Na haha mbere na ndereba. Roho wa Ngai akĩoya Filipo. Akĩmũtonyia kuo. Akĩmũhunjĩria magĩthiaga. Agĩkinya handũ akĩmũra maĩ toa maya. Neke kĩngĩgiria batithio. Biblia yugaga akĩrogamia ngari yake akiuma. Nĩ ngwenda na inyuĩ mumage ngari-inĩ. Christianity does not belong to the poor. Let us raise. And what I'm telling you is, rĩrĩa maũndũ marĩa wendaga mararaihĩrĩria harĩ we, thiĩ ũmagĩre, go for them. Ũmũthĩ ndoka gũkwĩra go for them. Na ũgĩe na courage ya go for it. Ona ũthamaki wa Ngai nĩ wa kĩgiginyano, no na matu-inĩ tũgatonya by force. Go for them. Wa mbere eheria guoya. Na ndũkamakene arĩa mahahiũha gũgũkĩra. Tondũ thĩna nĩ ũcio. Harĩ andũ Ngai arathimaga me speed gũkĩra arĩa angĩ nginya iciarĩro-inĩ. Mamu wao ndastruggle mũno. Ũguo mamu wao arĩmbire only for 1 hour agĩciarwo. Harĩ amwe aitũ haha ũngĩigua atĩ nyina arĩ ruo-inĩ mathaa 8. Yani mũndũ ũcio hota gũtũra na ndirĩ nginya tene. Tondũ rĩba yake nĩ prolongaga mũno. You are acquainted to prolong the pain. No ndũkamake ona korwo nĩ ũguo. Tondũ ti andũ othe mahiũhaga makoragwo na appointment. Listen to me. Kuona mũndũ athiĩte ahiũhĩte ũguo ti kuga na appointment. Ũngĩ no akorwo nĩ nda ĩthũku. Haracaria handũ angĩteithia. Nĩkĩ arateng'era. It's not a must to na appointment. Irajigwa sa Eliud. Wona mũndũ akũhĩtũka ahiũhĩte ũguo tiga kũmaka atĩ nĩ mandiga. Aca rĩngĩ aroria nĩ ha ngĩtonya. Maybe it's a running stomach. Arendo handũ angĩgitia nawe ũmakage atĩ nĩ andiga. Kaba we wĩ sawa no ũrathiĩ na speed njega. But you are okay. Luka 5:18. Na rĩrĩ andũ makirehe mũndũ warĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga. Andũ makirehe mũndũ warĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga. Akuĩtwo na gĩtanda. Akuĩtwo na gĩtanda. Tina mbere. Na magĩcaria hakũmũtonyeria thĩinĩ. Mamũige o harĩ we. Atĩrĩrĩ, Pastor Sir, do you have King James version with you? Anyone with King James version? Pastor Moreidi, as we look for King James version, read again.
Na rĩrĩ andũ makirehe mũndũ warĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga akuĩtwo na gĩtanda mana mathĩna ta marĩa twaririe ũhoro wa Sunday, situational enemies, situational problems, mamũrehe mamũkuĩte na gĩtanda na magĩcaria ha kũmũtonyeria thĩinĩ nĩkĩ mamũige o harĩ we nao maga ũrĩa mangĩmũtonyia nĩ ũndũ wa kĩhatĩkano kĩa andũ tondũ wa kĩhatĩkano kĩa andũ makĩhaica nyũmba igũrũ makĩmũikũrũkia na gĩtanda gĩake o gatagatĩ ka andũ matharĩtie matubarĩ makĩmũiga o harĩ Jesũ nake ona ũrĩa metĩkĩtie akiuga atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ woherwo mehia maku. Tanyitĩrĩra ũhoro ũcio hanini no tũgũthiĩ na mbere. Are you there? Good. Read for me in English. Come over, it's okay, no problem coming there. Verse 18. Some men came carrying a paralytic on a mat and tried to take him into the house. Na makigeria kiugo tried ni kuga ni kung'ang'ana ni kugeria mageria kumuingiria in the house to lay him before Jesus. Nigetha mamukinyie haria Jesu aikaire thi. I'll take you through that later. When they could not find a way to the house because of the crowd, they went up on the roof. And lowered him on his mat through the tiles into the middle of the crowd, right in front of Jesus. When Jesus saw their faith, he said, "Friend, your sins have been forgiven." So kera regena gikoyo verse number 18. Na rĩrĩ andũ makirehe mũndũ warĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga akuĩtwo na gĩtanda na magĩcaria ha kũmũtonyeria thĩinĩ mamũige o harĩ we. Ndĩracaria kiugo gĩkĩ na magĩcaria. In the New King James Version Bible, Pastor Mureithi, yes sir, irauga ũndũ mwega mũno. Verse number 18. And behold, men brought in a bed a man which was taken with palsy. And they sought means to bring him in and lay him before Jesus. And they sought means. Nagekoyo ne magesharia jera, magesharia oria. In English, they sought means. Nagekoyo ne magesharia oria. Acha nione kwa Kiswahili nasema nini? Taonegwa dadwa manyite weka vio. Verse 18 kwa Kiswahili. Natazama wakaja watu wakamchukua kitandani mtu mwenye kupooza. Wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Walipokosa nafasi, walipanda juu ya dari. Walipokosa nafasi, wakapanda juu ya dari. The problem kana thina uria twina guo thaici ni tondu tutioe go seek means. Riria thina wa gukora you stuck there na ukajia kunegena na kuorota rather than you seek means. No nyondo wino somulika ni seek means. Kwa Kiswahili tafuta mbinu. Sharia ule ugusomoka hau. Sharia ule ugusomoka. Turahetereiria ngui hando muthenya ungi na bishop witagwo Mwadime. Ngui uguo na nike ngui kinene ni maya matureinagwo. To twendaga githige gatureino. No twathiururukania uguo nakio compound ini yo. Kigui kiu gigisick means. Karima kathondeketwo nĩ mbata igĩkĩaramia hĩndĩ ona ithuĩ nĩ gwetha tũretha harĩa kĩehitha kĩgũ
kĩgui gĩkiumĩra tũkiumĩra na kũu bara tũrerwo nĩ ngui mũretha ngwĩciria harĩ ĩrĩ rĩu nonga 2 kilometers away. Kũgwĩta ũguo seek means. Most of us, we don't know how to seek means when a problem comes. Let me go back to the scripture. Mũndũ nĩ mũrwaru na Biblia yugaga Jesu nĩ okĩte kũu rĩa mbere gwĩtagwo Kaperinaumu. Nĩ okĩte rĩa mbere na agacoka agathiĩ. Ũkĩambĩrĩria hau rũgongo Biblia yugaga nake Jesu agĩcoka Kaperinaumu rĩngĩ. Rĩarĩ rĩa kerĩ. Andũ marĩ hau makĩrana this time round ndegũtũtiga na kĩonje gĩkĩ. Magĩthondeka mat na Gĩkũyũ tũmĩtaga macera. Thibitarĩ ĩtagwo stretcher. Tiko ĩtagwo. Haha andũ makomagio gatanda gaka gakuagwo kana gagũtindĩkwo. Magĩthondeka ta kau ka gwĩthondekera. Twagwĩthondekera tũthondekagwo na makonia na tũthukuru twathondekaga na burana. Mũkaruta burana guoko gũgatonyio mũtĩ burana ta ithatũ. Mũtĩ wa scout mwena ũyũ na ũyũ mũgakua mũndũ agũthwo gĩwanja. Yo nĩ stretcher gwĩthondekera. Aya magĩthondeka kĩnyamũ kĩao. Makĩrana twathiĩ kũrĩa na nĩ kwarĩ. Na nĩ maramenya piũ egũkũ. Na nĩ andũ ũcio ndĩciragia nĩ mathomete ibuku rĩa Isaya makanya mũndũ ũcio ndaraikara gũkũ thĩ mũno. On a mission. So they kind of understood ndaracoka Kaperinaumu rĩngĩ. Makinya mũrango-inĩ magĩkora kũiyũrĩte andũ tondũ mathiaga hekarũ-inĩ. Na kũiyũrĩte rĩu toguo kũiyũrĩte. No kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ ona Jesu we mwene nĩ mũboeku. Tondũ harĩa ahetwo gĩtĩ nĩ harĩa handũ a heshima. No kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere haha nĩ mĩario ya thuri na maciamani. Mwathani. Handũ-inĩ ha pastor. No tondũ kwĩra mahiga maya twaheirwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo William. Koroge na ũrona ĩthondeketwo nĩ Sir James na mũtumia wake. Gĩtĩ kĩu ũikarĩire kona ũgarũre ũthome na thutha. Nĩ kĩandĩke Mwati and the family. Rĩu maũndũ nĩ mamathiaga na mbere. Kwarĩkio ũguo youth ĩgoka. Ĩinĩire Mwathani arorete arigagwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ kĩu tikĩo kĩamũrehete gũkũ. Na kuonja-rĩ kwĩna andũ mena mũrwaru. No kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ ti part of the mission ya kũrehe Mwathani gũkũ thĩ. Kwaya yarĩkia kero rĩu wa mama nĩ ihinda rĩa wa mama othe nao makaumĩra matongoretio nĩ Gĩtita. Rĩu Mwathani arakarigwo what is this? No jarĩ kwĩna mũndũ ũrenda kũingĩra honio. Wa mama marĩkia kwaya ya Zaweria ĩkaumĩra. Rĩu andũ nĩ meroreire this entertainment maiyũrĩte nginya ndirica-inĩ. Merorere entertainment ici. Aya magĩũka makĩgeria kũingĩria kĩonje kĩao gũkĩrema. Na nĩ marona piũ twatindĩkana na andũ aya ona no akue. Number 2 tũtirenda kũmũingĩria kanitha thĩinĩ na nĩguo tũthomerwo Bible. Tũrenda kũmũiga harĩa Jesu arĩ. Tondũ no mũmũige thĩinĩ athikwo nĩ kwaya. No tũmũingĩrie athiĩkwo nĩ athuri. No tũmũingĩrie na athiĩkwo na athiĩkwo nĩ event iria irathiĩ na mbere kũu. So what do we want? Agenda ito ni Kristo we mwene. Toiga mũrwaru ito harĩa Jesu arĩ. Niĩ kĩrĩa kĩngenagia na kĩngenetie nĩ andũ aya. I think magĩka kamũcamanio impromptu. Makĩrana ona twatinda haha tũtikũingĩrĩra haha. Na kiuma tũtingĩmuona nĩ ũndũ wa Peter na arutwo ake. Tondũ mamũgitagĩra mũno. Nĩ ũkũrika nginya nĩ maingatĩte atumia marĩ na twana. Piũ matiendaga gĩthumbũrwo. Ona no womanire na kuga reke ciana ciũke kũrĩ niĩ. Maingatĩtwo. Andũ acio makĩrana now let us seek means. Reke to seek means. Nĩ tũcarie ũrĩa. Makĩrana nao. Nĩgũthiĩ igũrũ. Na igũrũ kũrĩa tũrathiĩ gũtirĩ ndirica. Na nĩkĩo ndakora nĩ wega gũkorwo nginya na hinya wa mwĩrĩ. Number 2 ũyũ nĩ mũrwaru. Ũyũ nĩ mũrwaru. Na haha nĩ utiroho. Haha nĩ kũhaica na tũrahaica na mũrwaru. Number 2 nĩ gũtharia maturubarĩ. Gũtiramakania kana chairman wa mũjengo kũu. Kana chairman wa development ye hau. Kana chairman wa kanitha ũcio kũu. We don't care now. Rĩu haha nĩ gũ seek means. Nĩ tũrenda kũmenya andũ mekuga atĩa. Rĩu makĩrora kĩonje kĩao we nawe. Rĩu nĩ wĩnyitĩrĩre. Rĩu nĩ wĩnyitĩrĩre. Tunaenda juu. Tũngĩhĩtania hanini. Wĩthĩ na Mwathani thĩinĩ.
na akiuma ndare kuona koguo riu haha onawe sick means onawe murwaru sick means nyene ngenagio ni andu aria matagwaga no cio niguo roho ria njukire kuhoya uingire thiini waku haya kai mutoi ohoro-ini ucio he mutumia mwe warigiririo ni abita akirigiririo ni arutwo othe kuhutio ni mwathani na Biblia yugaga aurite thakame miaka igana miaka 12 aririonire ni agirio ni andu ni arigiciria biu akimenya ni ona ndirenda njigirire guoko riu bata ni ndonyerie guoko guku andu-ini hutie guo andu tacio nio marabatara ni ihinda ta riri ona ndirenda njigirire guoko riu ndirenda nguo yake akiguthukira gitame kia nguo guo akinyita thakame ria yaura gikira mwathani akiuga somebody has touched me fita akimura na we ni ugiaga andu rimwe ona ni ututhumbura we ni rona muhatikano ra we guku ginya riu ni a George ginya ithu turenda gusuffocate guku andu-ini ucoke uge no wahutio uki expect atia mungano ile to tuke ndukuhutio ona we rugete he mundu na keje sokoga no somebody has touched me yes uku expect ata wage kuhutio you are touched so riu fita ni kore hana iguru na mwathani hey ureterera ata wage kuhutio no ginya tugeririe kumatindika ucoke uge no wahutio akimera sati toguo muhutirie ndahutio he hinya wauma. Let me tell you, the raga sick means he hinyo koima. Na leo the main desperation wajereria go sick means he hinyo kuma. Ona aja kufuara gina na ngai yake mura dogo thie. Hai, ikadwa ya tene mahana gatia. Niki thiku citu na soft uguo. Ado soft feel. Ado ginya mato ikopa gaini. Ginya guthogora kindu. Mutumia yarogamite haha. Akimaka tondu aciririe ni ekuhurwo mwathani akiuga he mundu wahutia he hinya wauma na hinya ria wauma mwathani niguo ni wakuhonania somebody has touched me kogo koi mundu wahona atomo magithondeka kacira makiwaide na pugap mwathani akiona mutumia urarira akimura nini akagwire weterera uri igirirwo guoko handu twetereire oheo utarara akwa wetereire witirwo guku thi gutiri kindu gya gwitirwo asa ndarakorire muthenya ungi Sophie kiura muona gitari mutingoe ni tondu yagayagwo ni nyina nyina wa kiura niwe wagayaga mitingoe riu giaikarire giti-ini gituite mami ndangininira akioya wa mbere akine ng'ombe mbia oya waku njagathi waku kebu waku akinengera ngui wayo ekenena ngorowe wayo mitingo igithira kiura gikiuga mami wakwa we hakimura ukirire hau ndaga yathira ukirite haha waga kuyario na nyukwa kegayaga mitingo ugutura utari sick means ikiagwa kwa hutie tu. Sometimes when you need a miracle we go against protocols. Adora mana teithika ni arama na oyo ni president ye kwaja hede ya Moi ado jumuna ni mateithikire he muthuri murata wakora ni muini no akoragwo America matunyitwo mugunda ado mari kama hau matene no mamumenye ni muini wa dashi hede mwakiona Moi ni we oyo we ni oyo kwaja iguta Moi ni arokana hao akandikira Moi marua kore president twekirwo kandika wega muno gacoka gokana Kenyatta na furana ya thukuru arorira kiona o ni Moi ni oyo na maya ni marua na ici ni thigari na irungia haha ciothe na no imwe ikoragwo irorete na thutha ndio kana ona gore president yarangiragwo kuri matahugukaga kurora andu matura marorete mwena ora na angi marorete inyui mwanake ucio agika onio max akimenya kaira mandathe ngokorwo nyitete president yo kogo no matura thire ithueri no ngokorwo maru-ini make agika onio max set akaba chui kaira thigari cira na kamata huyo kamata ari maru-ini kenyita president moko na rais akiuga wajana na kijana yangu akimoria ni ati akuri agicoka muhuko akimunengera marua akimuraikara haha moya getha marua mona kesi ole hau arogama gwika speech yake kiugo kia mbere ugire agwabi bwana DC akirogama andu amacokerio mugunda wao hatiro ndukini yesa kuri andu matoi go sick means na ndramurire muthenya ungi ndironire andu magiikia kura ukamweni hato hujia nini andu magiikia kura ukona mundu marite raini na mutumia wa president
Madam President, the first lady wa Kenya, Margaret Kenyatta. Haha ne hwara ikiria kura na kyo kimundu kingi kimundu rume fulani ati ni gitio ni gwitigira uthamaki gikarite makinya mana hanene. Wewe mundu mukigu riu niro hinda ria kuria gutonya State House ni guthonga no mura Your Excellency mwathani agocho no augo na thure muthe muthi nikio mwanji kurehe cia githurano tondu nake hindi okire gwethera muthuri kura na mugikinya ithandũkũ-inĩ mwe hamwe mutanakuhĩrĩrio mwĩre ndingĩthũra kanamba gĩa gĩthira tukiario Your Excellency wonekaga atia na hindi ũkorwo kĩmwe congratulate nĩ ũndũ wa build zero na nĩ ũndũ wa gũteng'era nĩ ũgeragia mũno no ũteng'ere mũno madam no tuikare hanene na ũthamaki Ngai akũrehere ũthamaki nja wĩtue mũhonoku. Sick means come on mweni sick means tafuta binu. God bless you. Tafuta binu. Every opportunity that comes on your way, don't let it go. Don't let it go. Kore opportunity ciukaga once na itigoka ringi. Fuda ya ririe rita rimwe tu ya baramu kuma hindi iyo citoire hare muru na warubaga gutirire yaria. Kogo ndugecirie ati yaria rimwe riu ni iri aragia. Te wiragia ndu ni ntwaragia na fuda. Bring one, you see. Dekaria ni ugaconoka. Cia maingĩ cikĩkaga once. Opportunity ingĩ ni once. You have to sharpen your mind. Kada isikĩra na ũmũthĩ we are getting in there. Kũu nĩ ndĩraingĩra. Niĩ ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũrenda kũingĩra thĩinĩ wamo. I don't know which levels you want God to take you. Seek means. Whichever the way, seek means. On arĩa marenda gĩthomo, seek means. Gwĩtigĩra nĩ kũhara. Then guoya ũtũragia ũkĩa mũciĩ. Kaba tuĩke disappointed. Ndĩmuonaga wega mũno one day. Ndathire kuona bishop ũmwe. Ndadora. Ngĩikara reception kuma thaa kenda. Kuma thaa inyanya. Nginya kĩndũ 6:30. Na ndanyonire. Receptionist akijira ka hapo tu bishop atakuona. Ngĩikara na andũ angĩ maroka ngũciria makĩrĩ na appointment makaingĩra makoima. Rĩrĩa ahingũrire mũrango athiĩ ena briefcase ũguo ngĩmũra excuse me bishop, I came to see you. Ndiĩ nĩ kĩgatũmire mũndũ ũcio wa Ngai anyarare tondũ anyararire mũno tondũ anjĩrire see me, okay, look at me. Okay, just okay, you have seen me now, you can leave. Can you imagine? You have seen me now, go. Leo ndio wathoni ngirora ngiona kana hena andũ angĩ mona to gutire kindu kiruto conoretwo hari andu no we wiki ni sawa. Ũngĩconorwo we wiki hatirĩ thĩna ona ndũtua nĩ ũndũ no mũirĩtu wa reception wonire no hakiri ciakwa cianjĩra gũtirĩ mũndũ ũtanamenya nĩ nda intimidate. Ngĩkĩra bara hiũhĩte but in my heart kĩrĩa ndendaga kũrĩ we ngemenya ndiko despair na ndiko give up ũtungata-inĩ. I'll seek means. I'll look for somebody else who will do what I wanted. I had to go up to Nakuru. Niko natongana na Bishop Washira. Looking for what I wanted. Never give up. Na waithine kanio kana onyarare ketiga komaka. Reure pastor sanyo na gato magithi tukahanini ne komeno hanini tu na reject hanini tu. We have passed through hell. Hede modathira radani ngekuona muthuri murata wakwa. Edia no horoi. Akijira toka oka pastor oka tuthie kundu ndena mundu ndenda kuona oka tuthie gwake. Kumbe ni kwa muthungu. Na tukithira kari na muno Mercedes. Twakinya kuingira kwa muthungu no watongoretie agikiringaringa muthungu akiuma akimurora na akinyona akimura Daniel, you didn't tell me you are a visitor. You never informed me you are coming, two of you. Akimura, no, this is my friend the pastor from Kenya, and I didn't want to leave him alone at home, so I came with him. But you didn't tell me. I never expected him. No, he cannot enter in my house. He have to eat outside. Kadeo ikejira aya makomahana oguo coka ngari-inĩ rĩu ndenda ũnyona nĩ ngũrutĩte iratũ ũguo na atĩ nyingĩre kwa mũthũngũ meta nyona ngĩcoka kwanja iratũ hĩndĩ mũndũ harũkagia biũ kinyagĩra igũrũ nĩgetha ũhiũhe nĩ ũndũ wa thoni ũkaharũkĩrie mbere.
no mundu aroraga mwena na mwena ukona hatire mundu ukehe hinya riu kande orire aya cokire oka ngari ni kunyumiriria pole don't take it uguo niguo makoma hana and that did not stop me ndio kana hihi no waikiro ni roho wa kwemena no ndo aguthinekanio once overcome that seek means no ria wendaga gwika hau wathiite saruni ni ukabundithio intimidate ogiconorwo gitiga kumenya wira wa njuire na niguo wendaga go back to another salon seek means make sure you get what you wanted kada ici kira kionje kiao ne tuthi iguru makenyitana riu ndio no wambire kuhaica kana ne gukiigirira kanitha iguru macoke mahaice kana ne kwamba kurukia no uria kuri ni u andu meguku thiini thunagogi-ini ri maiguire pressure kuri iguru hata kana sasa iwe sina ne gene peti koraria oguga ne ngohoya ye icio ire iguru ciume tondu we expect ni ameko we expect ni ame iguru maratharia maturubari expect ni ame no ne iheci kuo rere orarutanirio kenda gukinya handu no nginya wetwo names you will be called names ni ukuigirirwo iyundu kuri makauga ndari hakiri kuri mariuga ni urumaga ngimane na gukira kanua kuri mekwandika maundu na ngimaria about you so ill about you ona mauga kihekeu let me tell you especially ladies then you are already rwito rwa gikuyu mutumia utari muthuri angithera atheretu ndari rito ringietagwo tiga mu maraya only that ni ahurira umaraya single ladies na tumia ndigwa but ndemwona gatiga gutindanira na andu akone gwetha indo we ohecuka muthuri akurire kana no hikire we ohecuka we ohecuka egaka kare ka mini skirt hecuka mwega watumia eni atawandiketwo okay ni rangi oyo wa mati na nguo yakwa ndo ohecuka ndo haicerori igoro iria igeraga maembe maraba ndorere ciana ndugire nyanya meru reke maugaga oyo na ndari hakiri haicaga rori igoro ta kihi no we ciana ciaku ni iraria sick means ndio kiuga ni ndateirwo ndi wa ndigwa muthuri ni akuire we ohecuka haica igoro wakora mujengo akora ni mujengo wakora muthuri ni athire kana ndwahikirio ekera jeans ekera kajini akondo ni jini wihore gataiti ongerera gatabu karaihu haiza hare ikarera cuma nyitira bundi mwere sinirira reke muge gitumia kau gitire hadabu na magwita wanja kihi no we gwaku ni kurariyo handu ha kuhoya handu ha kuitanga seek means tafuta mbinu ona gukire atumia hiku na mahana ta matari hiku ni ore muthuri no wecingo maredi to muthuri no kagege fulani ne haha utuko na muthenya ne wakane mutundu mukiteithania ahana githuri ke biblia-ini getagwo na bali kahiketie mutumia wetagwo Abigail ri rira Daudi atumanire akiuga thie mwire muthuri ucio uretwo na bali ahe migate na nyama na mai cia thigari ciakwa na bali akorirwo mureu pio akera mutumwa wa mundu ucio ni ndimwe na ndire na irio cia kuhe he who comes from everywhere ta imagine me aririe ucio kwaja ni mundu muremi ni tuiguite nguma yake how he have defied his master how can I give you atendo marimo gona kuma uka kuri irio ciakwa mutumwa wa Daudi agithia kira Daudi uria mwira na Daudi is a man of war acomurira ruhiu rwake akiuga Ngai arothura angikorwo muthuri ucio na andu a nyumba yake ngingo yao ne korare nyitaine na ciande nake mutumia uretwo na Abigail orimwe ni amenyire murume ni arumana na ngoro-ini ni oyo Daudi ni muthamakira ni mundu wa bara Biblia yugaga kaira Daudi ajia guikuruka mutumia uyo ni asikite means cia kuhonokia ngingo yake na ihe ciake athiite koya migate na koya korosho njogo ici cia cirugagwo na rugio na koya migate ria miumie na koya mai akapaki akahaica nyombo iguru acamanire na Daudi ageikuruka the Bible says akiuma bunda iguru yake ageturia maru akira Daudi ndakuhoya ureke ndure muoyo na andu a nyumba yakwa
muthuri wakwa tigana nake ne kerimu otaretwo riu riake tondu na bali ne kuga kerimu na muthuri wakwa ahana uguo etagwo kerimu ignore him na ngore ka undu gathuri kau gacokire kuragwo ni ngai ke handu gagithuguma o uguo na Abigaili agituka muka wa Daudi finally atukire muka wa thamaki-ini sick means kumutongatu finally kamurabi kau karumanaga twaragia ucio no karingirwo kubo finally ngai no akoragire no mutumio ndarekire gwake gukuo ni amenyire muthuri ni kerimu ukahaha if you know you are married to a fool kana hikitwe ni mundu miotari micoro itikira kwehera kahora heke ndukingenagia nie matatu cia isiri engikora jamu de hana Kenya bathi Kenya basi cia toraga jamu ni gabagira kwa esa kaba mutu ni goja gabaga ikeruta pressure ya maguru ya breki kaba kerogie matatu ya isiri ya kora jamu yo ega sick means wanaga uguo dereva tari shati ena badana na ni arachana ukona go costa ringino gote ati heng ukona maguru maikara guo heng iyo pavement iguru iyo bere ya bathi iyo ni athoka ona ndekogera isiri akagera jogorodi ekaringira njira ya kundu gwetagwo Jericho ekaringira Jericho ekauma isiri na thutha gwetagwo go sick means ndaikari buruburu miaka 18 ugakoraga ngari ya namba kenda jogorodi ukari hoyo kile ku atia negetha riringira Jericho yume isiri na thutha hedio KB Kenya bus haria Pumwani mathaa mana ogekemenya gathuri gaku ne ka itekera ko nyongo thomithia ciana nyongo era haha gwa gikopa gwa marigiti na ndukagane na ndukeyururie wethie biashara igamianiro endia irato tiga kwarara inu thutha wa kindu gitarathi sick means come on tell your neighbor sick means siana igoge kuawe na Kenya bathi ndire ihenya ona pesa James rukuni kono materefona maguno machungaga te ngari ethiaga otiende na ngongu igathiururuka oguo kibira raini saba tena ke dereva na basaba na neganya kwaja hindi ya kinyongo haho kagwa pari na rwimbo nduyo hewega ndutuke smart kaki biashara kaki nini kibiashara tafuta reke nduma ugio hana kihi adocio magogo nendera kuri hindu turare na Martin wa Janet maikarire the wero-ini atumia na athuri makiria migate ya kihi na kina ciongoyo cia kihi na mucemanio ni wa Jesu migate ria mwathani hoire ari igana migate ere neke kiari ere migate 5 na ciongoyo 2 ciare cia mundu mugima ciare ciao na magiikara thi maria irio ciao ona we no makaria ciaku acio mana guthinekania acio mana gutwendoro nduhana wona wacaria means wage go stagnate wage gukwama handu you sick means kehe keu mana gwita ritwa riria mana gwita they will worship you atumia marikaga nguo guo na athuri rehe gateo kwaje kihitukio makugageria haha urana mundu na kiongoyo giake maririkanaga ciuma ciake he crusade yathira kogo nie ndire thina wa andu aria metanaga maritwa no ndigo ikara jamu-ini haha hasa we mukagire nginya na Meri kamura itha wa ng'endo wethio na mbere kunyua ciana no irathoma ciana no iratho ehuruko hau wa ng'endo ihuka mukira na Meri kamuna muthe wira uma mwega thie na mbere nigetha githina mbere na life yake haya gukiria thuri makwamaga brother muthuri tawe agakorokira garucini akoya remote ya TV gutire muthaki wa mubira atoi we ugatinda wira kiino kahwa-ini akwira
Chelsea ni mangia tuhura. Mwinao mangia hurwo na u. Ha? Umuthe Chelsea ni mangia tuhura. Twahitia hani matuhure. Yani te imagine muthuri waku muikaraga maringo na ni mungia hurwo ni timu ya UK. Mangia tuhura. Ndathomithage ciana ndoi kuriagwo kinyumba ndoi no nioi athaki all the Man U all the Barcelona all ginya goalkeeper all ginya remetagwa Rivando na Ricardo utire toi ginya retired na no akwira no na Iniesta riu hende meka 32 na Mbappe riu etha 28 ama ginya tari baba wao ucoke murie yuasani athomaga stade K hajui ni KBS Kenya Bus Service.